Phyllis. God bless you. Thank you, Reverend Sam, and my husband. Bwana asifiwe. His Excellency, our DP, all protocols observed, our clergy, kanisa lote, watu wa Kaibaga, Bwana asifiwe. Mrs. James here with my twin sister Phyllis. Na negoda kugodo mwe atumia hoe. Atumia Bwana asifiwe. Nyidire ndono ranyonete na mutumia uyu. Andu aingi maugaga turi anyina omwe no ngiturona tuthite ta turahanana. Lakini maundu macio no mami na baba moi. Riu tutingimenya. Mutumia uyu mwega rugano gake. Kuma riria maito Dorcas arwarire akirehwo gwake ni miaka iri irathi guthira. Na Phyllis akoretwo na nyina na mawira make maingi aroraga no aba kumarugamia nigetha abe arore mami wao na tondu ni ndagitari ni athomeire ndagitari ndari higware atiganiria nyina wao na igana maroraga mother-in-law wo igotire igena guoko gwakwa mutumia sema saidia baba ngai ni agoteithie muno mother-in-law na ataithĩtio biũ nĩ Phyllis na nĩ ngwenda gũthoma on her behalf. Yes, to attribute. Ũrĩa augĩte. Jehova ũrĩa waheire we nowe wa kũruta moko-inĩ makwa. Ndacokia meciria na thutha kuma rĩrĩa ndarehirwo gũkũ gwaku. Ũyũ nĩ mwaka wa 24 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwana waku. Ndĩrona tarĩ o ira no nĩ matukũ maingĩ ma. Nĩtũgereire rwendo rũnene na rũritũ na rũngĩ rũhũthũ wendo mũingĩ irĩkanĩro nyingĩ ng'ano nyingĩ wanahe mĩtheko mĩingĩ twanatheka ndirikanaga ũkĩnjĩra ũkĩrutĩra mũthũngũ wĩra ũrĩa wakorire mbũri ĩhatĩte ũgĩcoka ũkĩmĩkora oho ũkiuma wĩra kwa mũthũngũ o ĩhatĩte ũkĩmĩkua ũgĩthiĩ njĩra ciana na ũgĩcoka wĩra kwa mũthũngũ kũrĩa waroraga ng'ombe ciao we wĩ njamba nginya hau ũkomete wĩ njamba ya biũ pole kũrĩ ũcio wairwo mbũri nyamũkĩre pole ciakwa kuma ndwari ya kũnyita nĩtũthiĩte rũgendo rũnene mũno na no nyanĩrĩre njuge we wĩ mũrũi tondũ kũngĩ waumagĩra ICU gũtirĩ mũndũ weciragia nĩ ũkahota no ma we mami wĩ njamba twanateng'era nginya ũtukũ mũno na ũkahotana ngenaga tondũ ndakwĩraga tũkarĩkia onawe tũgĩthekaga no Ngai nake nũ nĩguo etĩkĩrire kũhanĩke nĩngũgoca Ngai tondũ kuma mũthenya wa mbere nĩngũtungatĩte na ngoro ĩmwe nginya ũratũire ũnjĩtaga wa ngeci kwanja rĩrĩa ũraigua ruo na niĩ nĩndĩrakoragwo ho kaingĩ rĩrĩa gwĩkĩeha thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ ndinauma njagĩte nguo irio ndawa ciaku na ndũrĩ wanogia tondũ nĩ ũrarĩ handũ ngoro-inĩ yakwa nginya rĩu ũkomete matũ makwa no maraigua mũgambo atĩ wa Alvin kana mamu nĩngũtĩĩa Ngai tondũ wa kothi yakwa ya ũrigitani tondũ nĩndamĩhũthĩrire wega mũno nawe na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ njamba a soldier has fallen at least tũbidio ngĩkũinĩra ciana igĩkũinĩra ũgatheka mũno I'll always miss you see that smile niĩ tũtirĩ twacokanĩria ona rĩrĩa hihi ndanakũhĩtĩria kana ũkahĩtĩria nĩkĩo ngwĩtaga njamba ũranjĩraga gũtirĩ maica ũtoĩ ma mĩthemba yothe nĩkĩo ngwĩtaga njamba thengiũ mami tondũ ndaumire kanitha ũkĩnjĩta tũgĩikara thĩ tũkĩaria mũno na gũtheka kũingĩ ũgĩcoka we ũkĩrũgama ũkĩndathima mũno na ciugo njega iria ngũtũra nacio ũgĩcoka ũkĩrwara stroke mũthenya ũyũ ũngĩ thengiũ Ndoro as we used to call you at home tondũ ndũnandiga o ũguo maũndũ maitũ nawe matingĩthira nginya
gukoma gwaku orere ukanyigata atethie kwe muthuri wakwa I miss you your jokes neko misi tugesindana korowa sitting room ugatohora twena ciana nitoko misi kuigua ko okete kuma sitting na mukwajo ciana ikauga yo huyo shushu inoro weka pap diri odoguga no ni ati doro ura hiviria tigwo twaretie na tigwo twaragia when in your sick bed but I'm happy you rested peacefully nyoba ito ena ithenya inene muno no tondu riu nduraigua ruo ri ruko horo ndoro wa muhesh turia tauria turagwitaga love you so much till we meet again thank you Makofi, what a tribute. Makofi mazuri jameni. What a tribute. What memories they'll be having always. Asante sana Mrs. Bishop. Mungu akubariki.